Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 10 muraini wa kanana ekuga atiriri, honagiai andu aria arwaru na muriukagie aria akuo na mutumage aria mari na mago mathere na muingatage daimono ciume andu, muhetwo orotuhu, heanagai orotuhu. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Twambararia moko maitu na iguru twiga wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarurukaga, wewe Ngai uyoirwo ni tha, wewe Ngai uyoirwo ni utugi. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kuria theme igakorwo ari uhonio. Ngai tore uturaga muoyo, twarugama mwanya-ine na ithenya-ine twi kigongona-ine giaku, tukiaria kuohorwo gwa athuri aya, tukiaria kuhona gwa athuri aya, tukiaria kuohorwo gwa atumia aya, tukiaria kuhona gwa atumia aya. Nitugakorwo na kahinda ga kuhoera aria magumeirwo ni ndwari. Ndaguthaitha ni tondu wa mitunda, ni tondu wa nguraro, ni tondu wa thombe ya miigua, ririkana kirindi giki, ndaria kuhona, ndaragana na murimu wa HIV, ndaragana na murimu wa diabetes, ndaragana na murimu wa cancer, ndaruta aria mari ICU thiini wa bururi-ini wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kuhonia aria metikitie na manaroho. ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora ndoiga nĩohore. Na muno makiria gukuma mirimu ya mimituko ira irehagwo ni shaitani. Ndaregana na mirimu yothe ya kuma kusimu, ndoigiriria mirimu yothe ya uguruki, mirimu yothe rehetwo ni mucukani, twamicokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amukirai hinya mweru mĩrĩ-inĩ yanyu, ndathereria mĩrĩ mĩeru, ndamutheria na ndamwamũra na thakame theru ya gaturume, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho Bishop John Githiri atutongoria na njira ya gutugaira kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nimo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai amen. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatu kuria Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio,
mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria ira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria buthasi endagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irafu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno ni tauni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno ni junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha ni mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome.
Karibuni sana. Asante. Uno Salome, ule damu iragira tu kule Malindi. Ataito ni shiriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Murata wa Guide Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino ni Awalis Muigai. Wegwatire title. Thank you so much. Itokena todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Kaya murathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe wayo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe wayo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona. Wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ondo yaku gũkũ kwa Murata wa Guide Limited. O tũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi. Loti ĩmwe 50 kwa 100. Nĩ ciringi 190 na woka ũtengerete nĩ igara rĩa 50. Ngai akũrathime. Theophilus TV, Murata wa Guide. Musiarire mutweke aithe umwe na mutweke anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Nitha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Giai thayu mwĩrĩgĩrĩire tagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mutheru. Wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mutheru.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya Jesu nĩ athurĩte na akanyamũra na ngatua matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ngatua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtaikagia mũndũ irima, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ waganu-inĩ, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ mehia-inĩ, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe naniĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na mũrata wa Ngai nĩ kuga gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai, gwĩka maũndũ marĩa makenagia mũrataguo, kwaga kuna maathani 10 ma Ngai. Tutanaria muno tondu nĩ tũkwaria tondũ tũtikĩrĩgaine. Nĩ njũĩ mwĩna ndeto mwĩnacio mũrenda kũhe mũnjigĩire, na niĩ ndĩna rwĩmbo ndĩnaruo, ndĩna rũgano ndĩnaruo, ndĩna ũhoro ndĩnaguo, na wothe nĩ witũ tũkũigĩrĩra metha-inĩ ĩno. We thagathaga rũgano rwaku, ũthagathage ũhoro waku, ũthagathage ũira waku, na nĩ ndamũtarĩirie ũhoro wa mũrutĩre wa ũira ũrĩa ũrabatarania mahinda maya, nĩ tondũ nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Wĩ mwagĩrĩru Ngai mahinda-inĩ mothe, Jesu kĩgongona gĩtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩwe Ngai ũrĩa ũrorete kũgĩra kanitha. Nĩ thengiũ Mwathani. Ti-itherũ gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ, ti-itherũ kanitha irorete kũiyũkio, tũrorete ihinda-inĩ rĩa rapture. Nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte ngoro ici itũ, nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte meciria maitũ, nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte hekarũ ĩno itũ. Tũkoiga tũtigwĩtukania na mawaganu ma thĩ, tũtigwĩtukania na mawaganu marĩa makũiragia ngoro, na tũtigwĩtukania na mehia marĩa ũthũire. Wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria gũkorwo njikarĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũhotithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũma tuonane na ariũ na aarĩ a ithe witũ. Aya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ mahe rĩtwa rĩerũ rĩa ũbatithio umanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩgetha mũthamaki wa thamaki, nĩgetha mwene ũhoti na mwene thayũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmagitĩre na ũmamenyerere na ũmarũĩrĩre. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩgetha ũmathure na ũmamũre. Aya matigwĩtukania na maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama ũregete. Aya megũikara kiugo-inĩ gĩaku, megũikara njĩra-inĩ ciaku, megũikara wĩhokeku-inĩ waku. Arĩa mateng'eranagia na mĩĩrĩ ĩno itũ mamĩnine, gũtirĩ hĩndĩ makamĩona o nĩo megũthira na magwo thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihinda nĩ ikinyu kanitha waku wonanie riri waguo. Kiugo gĩaku gĩkĩ kĩyethagĩra njĩra mũthenya na ũtukũ, kĩyethere njĩra. Wĩra waku ũyũ ũrũagĩrĩra na ũkaũhotanĩra. Ngai kĩgongona kĩama wonanie hinya na bata wa wĩra waku, na wega wa wĩra waku,
na ũtugi wa wĩra waku. Ngai wakwa mwathani wakwa, ihinda nĩ ikinyu, thĩ ĩno yothe ĩkũgarũrũke, arĩithi makũgarũrũke, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũgarũrũke, no arĩa marĩ aku nĩmekũrũgama ũtugi-inĩ waku Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa ona arĩa atheru mahĩtithĩtio, rĩrĩa ona arĩa athingu mekũhumbwo kanua na ihaki, rĩrĩa waganu ũkwendio na mbeca na ũgũrwo na mbeca. No Ngai tondũ wĩ Ngai, honokia athuri, honokia atumia, honokia anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa kanitha waku ũrahakanĩrĩrwo wage kĩene, na ikundi iria ciĩ mbeca nyingĩ mũno, mwĩtĩo mũingĩ mũno, mwĩgano mũingĩ mũno, mwĩono mũingĩ mũno, cikeona tarĩ cio Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ ti cio Ngai. Ici ikundi ng'aũranie mũrĩithi mwega, na wĩgocithie mwaka ũtanakomanĩra, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndakĩhitha thakame-inĩ theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikũinainio nĩ thĩ, tũtikĩinainio nĩ ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo, tũrainainio nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe mwene kĩgongona gĩkĩ. Ũrakĩgũrire na thakame nĩ tondũ wa tha ciaku, ũrakĩgũrire na ruo na thũmbĩ ya mĩigua nĩ tondũ nĩwe mwene kanitha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ndigũtukania mwĩrĩ ũyũ wakwa na mĩĩrĩ ya mũhuro wa riũa, tondũ nĩ hekarũ yaku, na nĩ ĩriragĩria hekarũ igĩrĩ iria ironirwo nĩ Johana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, gũgatũrania nacio na gũikarania nacio mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Media Limited, na ndagĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkareke magarũrwo nĩ thĩ ĩno, ndũkareke mage hinya kana mage ũhoti wĩtĩkio-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa wĩtĩkio, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ona nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Ngai atĩĩte ta ũrĩa tũmũtĩĩte. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Lathima mawĩra marĩa andũ aya marutaga, ndigithũkanĩtie mawĩra mao na mĩcara yao na indo ciao na moko ma andũ arĩa aganu, ngamatigithũkania na moko ma andũ arĩa maitaga thakame. Aya indo iria irĩũkaga moko-inĩ mao nĩ ndathime na nĩ therie na thakame ya Gatũrũme.
kiria maririaga na kiria marinyuaga ni githerie na ni kiamure na thakame ya Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Kiria marihumbaga ni githerie na ni kiamure na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio Ngai. Thabarĩ ciao makiumagana ona mathie na ngari cia Akalidei na Humenayo, ugitĩri ũrĩkoragwo wĩ ngari-inĩ ĩyo, moima ugitĩri ugathenga. Ũguo ituria wega rĩrĩtwaranaga na andũ aku Ngai. Rĩrĩa kwĩnduma o marĩonaga ũtheri, rĩrĩa njĩra ĩ ndenderũ nĩ ũrĩmatiragĩrĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoithio mĩhianano kĩa hinya. Tũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra athamaki na anene a thĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai ng'eni. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania ũrĩa tũnua twa andũ tũkuga, gũtiramakania ũrĩa meciria ma andũ megwĩciria. Itua rĩaku rĩatuĩrĩirwo kanitha-inĩ, ona ithuĩ itua ritũ reke rĩtuĩrĩrwo kĩgongona-inĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Danieli atheirwo kiugo-inĩ gĩaku na nĩonekanire. Ũguo wĩ Ngai. Jeremia macirĩire kũmũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ũguo wĩ Ngai. Andũ aku matirionekana irabu-inĩ, matirionekana ikundi-inĩ iria itagĩrĩire, ona kana iria ngananie, mekuonekanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũkĩrũagĩrĩra kiugo gĩaku, ruta wĩra waku mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩwe ngĩhoya kũririkanwo nĩwe. Ndirikana hamwe na nyũmba yakwa, ndirikane hamwe na mũtumia wakwa Reverend Lecho Wangari kana Bishop Lecho Wangari wa Gĩthiri. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop Lecho. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmwamũre. Na arĩa maragariũrana nake wĩra-inĩ waku gariũrana nao. Arĩa maracindana nake we ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, we umathia-inĩ wa muoyo wa tene na tene. We ndarĩ njĩra-inĩ cia arĩa methaga igweta na ngumo, njĩra-inĩ cia kũmathia muoyo wa tene na tene. Ndegũikara itindo-inĩ cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, gũtekũmakania gĩko kĩrĩa hakĩtwo. Na tondũ wĩ Ngai, nĩkĩo thakame ĩraitĩkire nĩgetha ĩgathambia gĩko gĩothe kĩrĩa ndaimono na andũ ake mahakaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndanegera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũhe hinya no mũhe ũũgĩ no ũhoti no menyo no taũku wa maũndũ. Na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa kwendete naguo, Jehova ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩwe. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamwĩtĩria araika akũmũrangagĩra na araika akũmũikaragia mũthenya na ũtukũ, araika me mĩtũkĩ, araika matarĩ thieya ũthamaki-inĩ waku. Tondũ thieya nĩ araika ndaimono na thigari cia ngoma. Ngai wĩ Ngai, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha mũciĩ wakwa thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndawĩtĩria security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani. Arĩa matũmagwo moke matwĩhie kana matũthatie kana matũnine, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũritũhagia njĩra ciao. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagia mĩciĩ yao, nĩ ũmagia muonere wa maũndũ, ũkaguũria na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega wĩyo tũraga muoyo ona waikirio kaburi nĩ athĩnjĩri na thamaki na makanga magĩgũikia kaburi metereire wĩra ũthire ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria. Ona mũtharaba igũrũ woigire wĩra nĩ warĩka. Jesu Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. We ũtahotagwo nĩ thĩ, we watoririe thĩ,
ukimerio thiini wa nda ya mbirira no ugikuruka kwa ngoma ukiruta wira uria watumitwo rute. Thikũ icio ithatu wi thiini wa nda ya mbirira niwetirie safi uhotani ukionekana moko-ini mohonokio na muriithi na mukuri mwega. Ni thengio ni gutukura gwati-ini munene wa daimono. Ni thengio ni gutukura gwati munene wa saitani. Ni thengio ni gutukura gwati-ini munene wa ndamathia. Ni thengio ni gutukura gwati-ini munene wa mucukani. Ti theru we wi Ngai. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Tutigucoka na thutha kuria twoimire mihiriga-ini. Tutigucoka na thutha ihumo-ini. Tuguikara kiugo-ini giaku kiria gitari hindi kingituikia irima. Kiria gitari hindi gitoragio ni undu. We wi Ngai utacenjagia no tagarukaga. Twehitha hari we maundu-ini mothe. Tuiwe niwe thayo witu na niwe gikeno gitu. Na niwe Ngai no tugine wa Jesu Kristo. Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini ino na ira riri. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngagoca Ngai ni tondu wa kunjitikiria na he ihinda ringi gukorwo tunyitanire hamwe nawe mahwa-ini ma hwa-ini utungata-ini uria Ngai witu atwihokeire. Amwe aria mari kuraihu muno na aria angi mari gukuhi muno. Ngai amurathime tukiruta wira uyu. Mwe karibu sana athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi na mwiho nigetha mutungate Ngai uria twendete. Ni mwitikirikite wira-ini uyu. Ngai witu amurathime na amwike wega. Ndukae kwĩira kana kwĩnyarara, ndukae kwĩhuthia na Ngai witu ni mutugi. Ngwenda tuingire mahoya-ini nigetha twambiririe guthoma kiugo kia Ngai. Turi thiini wa ibuku ria kuguririo 14 na ni njui Ngai witu ni egututeithia na ni egwika maundu mega. Rekei tuhoye. Uthingu waku nducenjagia na ndugarurukaga. Uthamaki waku nducenjagia we Ngai wa iguru na ndugarurukaga. Unene waku nduri hindi wagagaga kana ukagagio. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. We Ngai uikarire giti gia tha. We Ngai uturaga ikarire giti gia thingu no theru. Kuma hindi ya agu na agu turitio thingu no theru tondu we Ngai. Nindagutia muno Jesu kigongona kia ma. We wanyararirwo muhuro wa riwa no kiambo mutharaba iguru. Thino yothe ihinda ni ikinyu imenye ati we niwe muthamaki wa thamaki. Kuri manoragwo ni tondu waku. Kuri manenyarirwo ni tondu waku. No ihinda ni ikinyu urowirire wira waku. Ni thengio Jesu kigongona kia ma. We uikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Ngai. Ni ndakwinyihiria muno. Meciria maitu ni meciragio mawaganu. Ngoro citu ni ciikaga na igathugunda maundu matarakugocithia. Miri no itu ndikoragwo imitheru undu ingitikirika gwitwo hekalu yaku. No ni tondu wa thakame ĩrĩa ĩraitire mutharaba iguru. Twahoya guthambio na gutherio niwe we Ngai wa iguru. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. Ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndatheria studio no na thakame theru ya gaturume. Ndamitheria na mwaki wa Roho Mutheru.
ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ itũũra-inĩ rĩrĩa tũrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ngarĩtigithũkania na arĩa marĩthiũrũrũkaga ũtukũ makĩhoya mĩhianano, ngarĩtigithũkania na arĩa mateng'eraga ciugũ-inĩ cia ng'ombe cia andũ na cia ngũkũ, ngarĩtigithũkania na arĩa mateng'eraga mĩciĩ-inĩ ya andũ menjaga ũtukũ, ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We rĩrĩa wainũkire kwanyu Nazarethi, woigĩrĩirio nĩ itũũra rĩa Nazarethi rĩgĩkwĩra kwĩ maũndũ rĩiguaga wekire Kaperinaumu, nowe ũkiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. We tondũ wĩ Ngai na wĩ mũigua-tha nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria. Itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku, Jesu kĩgongona kĩa ma. Kĩrĩa tũreganĩte nakĩo nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ ihiko cia atumia gwa atumia, nĩ waganu wa gũcambithia na gũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Tũkambararithia wĩra wa mũtharaba ũrĩa ũrarutĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩambarare na rĩtũũre ho. Reke rĩtwa rĩaku rĩtũũgĩre na rĩtũũre ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Itũũra rĩrĩ Mwathani ndarĩiga moko-inĩ maku, ngarĩnyitithania mũthamaki wa thamaki na kĩgongona gĩkĩ, kĩrũĩrĩre itũũra rĩrĩ na kĩarĩrĩrie athuri na atumia na anake na airĩtu a itũũra rĩrĩ na ciana nyinyi. Ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũharĩrĩirie makorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri me kũraihu, ona arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũtiga andũ ũkombo-inĩ wa mehia na mawaganu. Jesu kĩgongona kĩa marĩa mangĩkĩorota nĩo meorota mathire. Arĩa mangĩũkĩrĩra wĩra waku nĩo meyũkĩrĩra mĩciĩ-inĩ yao na maũndũ-inĩ mao. Niumagarĩra na mĩhũndũkĩre yao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, magĩthiĩ nĩgetha macirĩrĩre wĩra waku, nĩmĩharaganĩirie njĩra-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia wĩ Ngai ũtoranagia na wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku othe arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku, mũthenya na ũtukũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Ndametĩria hinya na ũtorania mũnene ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Twahoya kũhithwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, we Ngai wa igũrũ. Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, tũkĩenda gũtungatwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, na kũmenya atĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩa Theophilus Media Limited kĩ moko-inĩ maku. Online members Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ othe me moko-inĩ maku. Ndaria ũtugi wa Ngai na thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Watinda atĩa kũrĩa watinda mũrata wa Ngai? Nĩ watinda ũmenyereirwo na wĩna thayũ na ũtugi wa Ngai? Andũ arĩa marĩ itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme na andũ itũũra rĩa Gathanjĩ na Gĩthũngũri guothe na Ikino guothe, arĩa othe tũratũngana nao makanjĩra nĩ tũrakwĩrorera, nĩ tũrakena, Ngai amũrathime na mwĩke wega, na mũtikaine rwĩmbo rũtarĩ ho, mũtikandutithie wĩra mũũru wa kuuga nĩ mũranjĩrorera na nĩ maheni na angĩ nĩ kũigua. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Arĩa marerorera Ngai amũrathime
na aria turatungata hamwe Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na tha cia Ngai. Ũguo ndũkenyarare na ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩhũthia. Ithuĩ tũtigũtũra haha tũrĩ, na no nginya wĩra ũyũ tũraruta ũrĩrutwo nĩ andũ angĩ, twende kana tũtiende. Thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene, bata nĩ kũhanda wega kĩrĩa ũrahanda tha ici, na ndũkae kwĩnyarara onawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, na ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩhũthia. Kaba ũhũthagio nĩ andũ, kaba ũiragwo nĩ andũ, no we mwenyewe ndũkae kwĩira, nĩ tondũ ũngĩira nĩ weyũraga. Kwĩira na kwĩnyarara na kwĩhũthia nĩ kwĩyũraga. Ndũrĩ ũtiganu na mũndũ ũrĩa ũnyuaga ndawa agakua, tondũ ũrehũthia na wombirwo nĩ Ngai, ũrenyarara na nĩ Ngai wakũmbire. Ũguo ndũkae kwĩira, ndũkae kwĩnyarara na ndũkae kwĩhũthia. Ngai witũ amũrathime. Nĩnjũĩ nĩ mwatinda wega na thayũ wa Mwathani, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ mwatinda mũgĩtungata Ngai ũrĩa we, na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa thayũ ũcio mwĩnaguo na ũtugi ũcio mwĩnaguo wa Ngai. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũranjĩrire ira, na kaũndũ kau nĩ karathekirie. Ndĩraimagine TV iria monaga ta ingĩiganĩrwo Nairobi, iria monaga ta ingĩiganĩrwo matũũra marĩa matũũgĩru, iria monaga ta ingĩiganĩra o kũndũ kũrĩa kũrĩ igweta kana matũũra marĩa mairige gũkũ kwao. Bwana asifiwe sana. Ti ithuĩ nĩ Ngai, ti niĩ nĩ Ngai, ti hinya wakwa nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mũhe kũiganĩra na gĩkindĩrio kĩega. Andũ arĩa othe marĩ thabarĩ-inĩ magĩũka kuma bũrũri wa Amerika, na arĩa me thabarĩ-inĩ cia mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma UK, Ngai aromũhe thabarĩ cia rũgendo, cia rũgendo, na mũhe thabarĩ ĩna hinya wake na ũtorania wake. Nĩ njũĩ rũgendo nĩ rũkoragwo rwĩ rũritũ, Ngai witũ aromũririkana na mũhũthĩrie rũgendo. God bless you. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ, na nĩ ngwendaga tũthome harĩa tũroigire thĩinĩ wa kamũraini ga 8 na ga 9. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũigue ũhoro wa Jerusalemu, wa Babuloni, rĩkĩrwo nĩ rĩgũu itũũra. Na no nyende twatanakinya hau, tondũ ndĩrakũheire homework ũthome raini ya 8 na ya 9 nĩ ngwenda ũnjĩre ũtaũkĩtwo atĩa nĩ raini icio igĩrĩ, ya 8 na ya 9. No nĩ ngwambĩrĩria haha raini ya 6 nyingĩre ya 7, nĩgetha nawe ũkorwo wanyandĩkĩra ũnjĩre atĩ nĩ ngũthoma haha atĩ nĩ ũthomire ũnyitire atĩa, understandire atĩa, na ndũgakorwo ũrathoma thaa ici na wandĩke. Ĩyo nĩ Mwakenya na tinjĩtĩkĩrie gũkũ. Ithuĩ nĩ twĩhokekaga, twakorwo tũtinathoma tũkoiga tũtinathoma, twakorwo nĩ tũthomire tũkoiga nĩ tũthomire. God bless you. Ũguo twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, no niĩ ndambĩrĩria harĩa kamũraini ga 6, ndacoka na thutha hanini, na ndĩrakwĩrĩte kamũraini ga 8 na ga 9 ũthome na ũgerie gwĩciria ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha ũmenye ũrĩa raini ĩyo ĩroiga, kana wethe reference handũ hangĩ na ndũgethe thaa ici. Wakorwo ndũnetha mathaa marĩa moima ho, tigana naguo, reke tũthome. No ũngĩetha na uge ndetha thaa ici na ndeciria thaa ici, ndũngĩũrio nĩ mũndũ. Bata nĩ warie ma, na ndũkanjĩre nĩ thomire rũcinĩ na ndathoma hwaĩ-inĩ
ndatinda ngithoma handu hau kiugo kiu ni nie kirariria asa twaragia ma tondu ri mundu ugukuria no ngithoma tha ici no nyite no tauko njire ndathoma tha ici na ni kiugo kiu ni kiandeithia ni kiandathima kiroiga undu munana muna ndeciria undu munana muna undu ucio ni ukoragwo wi mwega na ni ukoragwo wi na riri na wina hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, ningi ngiona muraika ungi arerete riera-ini o gatagati. Thiini wa kuguririo 14 Jimmy Kiongo twira-ini ya gatandatu. Eni ningi ngiona muraika ungi arerete riera-ini o gatagati ari na uhoro mwega utagathira. Ndirakuririe uhoro uyu mwega muraika akinyia ni uriku? Uhoro mwega utagathira ona tene na tene wa kuumiriria andu aria matuire guku thi. Bwana asifiwe sana. Ndona andu ni maruta wira ni ndinathoma mundu na niagaga time ndigukuhitha mundu niagaga time no ni wega gukoragwo na kirikaniro hakuhi ukagiaga na ndagika ona ithatu tu cia guthoma kiugo kia Ngai na ni wega kwaria Ngai amurathime. Ningi ngiona muraika ungi arerete riera-ini o gatagati ari na uhoro mwega utagathira ona tene wa kuumiriria andu aria matuire guku thi. Ni kuri na ndumiriri ya Ngai no ni ngwenda uthikiririe wega no nyite muru na mwaro wa ithe witu. Ndumiriri ino ya Ngai ni kinyirire andu othe aria thingu na aria theru na aria mendete Ngai na aria matari uhonokio-ini maigua ndumiriri ino mahonoke muno. Tondu ndugecirie haha haroneka ta hena thayu, ta thayu kuoneka irabu-ini ndukuoneka. Haha haroneka ta hena keneni he kuoneka kuria hoi mihianano. Bwana asifiwe sana. Ndukuoneka ndukona haha haroneka ta hena kumaniririo ta mundu aromiririo aikare uhoi-ini wa mihianano. Tibi aromiririo ni mundu wothe uingirite thiini wa hema na agaikara etereire muhikania. Tabicirie uhoro wa airitu atano ogi wambe weheria cio atano akiu. Airitu aya ogi o mareiritu ni mairigeire uhonokio wao na mari thiini wa hema-ini iria yagiriire ya gweterera. Mari thiini wa hema-ini iria yagiriire makindeirie metereire mena matharaita mothe ma kwamukira muthamaki wa thamaki, mena matharaita mothe ma kwamukira muhikania. Bwana asifiwe sana. Aya atano akigu ni hari undu ngwenda gukuruta muthenya wa umuthi ni gutwara matwarite acio atano ogi kihiko-ini. Otoro gitungana na mwanake mwenzako, muiritu mwenzako, muthuri mutumia umwire ndathie kwa nyina wa ng'ania. Ndwara kwina wira wikuo umwire nie ndiri mwite na nie ndingithii tondu anjitite. Ihi mundu enondo ni akoragwo na maundu maingi muno. Ni tuthie akuona ri agiconoke. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ukoima mundu thutha wi rugendo-ini nowe ni akuite 50 yake ya kwiyandikithia
Nĩ akuĩte igana rĩake rĩa kwĩyandĩkithia, nĩ akuĩte karia gake ga gũthiĩ kũhotha. Ũguo we nawe wakinya kũrĩa ũgũthiĩ kuga niĩ ũyũ ona njoya bara. Ndikwĩharĩrĩirie na ndikũmenyete tondũ ũranjĩtĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ moimagarĩtie andũ arĩa angĩ ũhonokio-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ moimagarĩtie andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa ndĩramwĩra mũingĩre thĩinĩ wayo, tondũ Akalidei nĩ mekuorotwo nĩ igũrũ. Ahumenayo Ngai witũ nĩ ekũdeal nao. Amena Kristo nĩ megũkĩrĩrwo na cikaro ciao iria itũgĩrĩtio mũno nĩ igũkĩrĩrwo na nĩ ikũharaganio. Mĩcemanio ya andũ arĩa matendete Ngai nĩ igũkĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Matũra marĩa mairige, marĩa macurĩtio mĩhianano, imwe yerĩa mũhũragwo mbica nayo, nĩ megũkĩrĩrwo. Itũra rĩothe rĩhandĩtwo mũhianano mwacũhie. Bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie nĩ megũkĩrĩrwo, tondũ mĩhianano ĩyo nĩ ĩtuĩtwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa maromĩrĩrio nĩ kiugo gĩkĩ nĩ niĩ nawe, no cio ngĩgwĩtĩkĩra kũingĩra hema-inĩ atatitikanĩtie, arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũirĩtu ũrĩa mũũgĩ. Airĩtu aya ũgĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maingĩrire na makĩoya position harĩa yagĩrĩire, makĩingĩra hema-inĩ meterere mũhikania, na makĩmenya ithuĩ nĩ tũgũkua nguo cia kĩhiko, na nguo iria mehumbĩte, nguo ya mbere nĩ ya gũkirĩrĩria, nguo ya kerĩ ĩrĩa mehumbĩte na wandĩke handũ, ndũgacoke ũnjũrie atĩ ugire atĩa. Nguo ya mbere nĩ ya gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nguo ya gũkirĩrĩria yarĩ theru. Nguo ĩyo ndĩarĩ na kaũgũ. Nĩ mehumbĩte nguo ya gũkindĩria, tondũ kwarĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ mangĩathiĩte ndĩti tondũ nĩ airĩtu. No makĩmenya tũgũtigana na ndĩti cia thĩ, tũingĩre ndĩti-inĩ ya mũthamaki na ya mũhikania na tũkindĩrie kuo. Ũguo ni nguo ciarĩ theru na ciarĩ smart. Bwana asifiwe sana. Airĩtu aya ogĩ nĩ marĩ na kĩndũ kĩngĩ marĩ na kĩo nyonaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Airĩtu aya waigua makĩrwo nĩ ogĩ, matiohĩgĩte ũgĩ wa thĩ, tondũ ũgĩ wa thĩ nĩguo thiaga mĩgithi, ũgĩ wa thĩ nĩguo thiaga raha. Ũgĩ ũrĩa marĩ naguo nĩ wothingu no theru no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Andĩka hau ũguo, marĩ na ũgĩ wothingu no theru no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Nayo nĩ nguo mehumbĩte, nguo ya ũthingu. Nguo ĩrĩa ĩngĩ mehumbĩte, nguo ĩrĩa ĩngĩ mehumbĩte nĩ nguo ya anointing. Maguta mao marĩa maitĩrĩirio nĩ mwathi mweneo, maitĩkagĩrĩra kũndũ guothe. Ona wa marora ũguo nĩ wonaga andũ aya nĩ amũre, nĩ andũ a Ngai. Andũ aya nĩ amũre, nĩ andũ a Ngai. Nĩ njũĩ Jimmy Kĩongo nĩ egũthiĩ agĩtwandĩkagĩra point icio akamũikĩria, mũtikae kũriganĩrwo. Andũ aya nĩ amũre, nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ wa kana na no wage ku understand wega,
hihi matiendaga gitango no wone ta matari aheani. He hindi ya kuheana na he hindi tari ya kuheana. Amen. Matiendaga gitango. Nindimuonaga na nguo nyingi mehumbite. Uguo anointing yake ndangĩakũgaĩire. Magikorwo me thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa mathĩtwo mathiĩ mageterere mũhikania. Uguo rĩrĩa mũhikania okire mũrango ũkĩhingwo, Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ndĩciragia ta mũndũ ndiũĩ kana mũhikania nĩ amoririe. Ĩirĩtwo rĩa moima haha kĩgu-rĩ, irimũ iria ciuma haha cithire kũ? Cigwĩciragia gũkũ no cikare kũndũ gũtarĩ na maguta mena matawa. Matioririo. Ta ũrĩa we wanetwo handũ ũgathiĩ na mwĩtĩo. Ũgathiĩ na mwĩtĩo. Ono thiaga ũcereirwo nĩgetha andũ othe manotici nĩ wakinya. Bwana asifiwe sana. No ndũrĩ kĩndũ na ndũrĩ ndũhana. Andũ arĩa mekindĩrĩte wega ũhonokio-inĩ nĩ mararũĩrĩrwo nĩ igũrũ. Andũ arĩa mekindĩrĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ mekũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa mekindĩrĩte wega ũthamaki-inĩ wa Ngai, ũgitĩri nĩ ũrekereirio igũrũ rĩanyu na mũtigetigĩre. Ariũ na aithe witũ mũtigetigĩre. Ona mwamakio nĩ mascarecrow. Ona kĩmwe gĩkorwo gĩkĩraihu tondũ nĩ kĩronekera kũraihu. Na kĩngĩ ũkorwo hihi gĩkuhĩ, scarecrow, ndũkae kũmaka. Ona kĩngĩkorwo gĩkĩraihu, gĩkorwo nĩ kĩraihu, nĩ mũtĩ ũronekera kũraihu mũno, ndũkae kũmaka. Na ndũkae gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũmaka na ndũkae gwĩtigĩra. Ingĩra thĩinĩ wa hema. Matũũra marĩa matũgĩru na marĩa monekaga ta matangĩhutĩka, gũtirĩ hĩndĩ megũkorwo marĩ igũrũ rĩa ũthamaki ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra. Me thĩ na mekũraihu mũno nĩ andũ monaga me matũgĩru. Mũmena Kristo tondũ rĩu nĩ agĩte thoni mũno. Mũmena Kristo nginya ndĩrĩ iria mamandagĩra mũtu nĩ ikũgĩa maĩ, nĩ ikũiyũra igunyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ikũgĩa ciũra. Korwo no mũmenye thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho twĩha na twĩrebu ĩrĩkũ, ndũngĩmaka kuga Jesũ nĩ mwathani na ndũngĩtigĩra. Ndũngĩmakio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Ndũngĩtigĩra kumbũra ũhonokio wa mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ andũ mũndũ twaririe nake arĩ bũrũri wa Israel, nĩ mũcirika witũ. No ekũhũragĩra kũmenyithia arĩ okuo na njĩra tuthiĩ na mbere tu, thiĩ na mbere, thiĩ tu na mbere na kũndirikana Bishop nina nyũmba yakwa. Ndamwĩra ndũkamake, bata nĩ ũkorwo wĩ Mũisiraeli, ndwĩthira, ũtarĩ na ũhinga Ũisiraeli-inĩ, ũtarĩ na mathangania. Ndamwĩra ona thĩ ĩno yothe yokĩrĩra Mũisiraeli ndĩmĩtoria, tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai ahingie uge wake kũrĩ generation ĩrĩa tũrĩ. Andũ makĩendaga na matekwenda. Nĩ kũmakio mũmakagio, mũgetigĩra hanini. Rĩu ti kũmakio, Ngai aroke Ngai. Na mũtirathaithwo. Bwana asifiwe sana.
gutire na ihinda rĩa guthaitha thamaki athe, gutire na ihinda rĩa guthaitha arĩithi. Korwo wĩ mũnabii wa Ngai, njuge ta Simeon ũrĩa anyitire Jesu gwake ũgeni, agĩũka mũtumia oimĩte na kũu bara, na oimĩte kwĩyendia tondũ maandĩko makiugaga arĩ mũmaraya, onake akĩingĩra iruga-inĩ, na aingĩrire iruga-inĩ ndagĩka ya mũico, mũtumia mũũgĩ, akĩingĩra iruga-inĩ na akĩnegenia nginya mwene iruga tondũ ndakĩrĩ mwĩte. No ndathiĩte abatarĩtio nĩ mwene mũciĩ, ndathiĩte abatarĩtio nĩ arĩa mararuga, ndathiĩte abatarĩtio nĩ irio ciao, athiĩte gwetha mũhonokia, na tondũ nĩ amuonire na keneni harĩ aingĩrĩra, akĩmũkora kuo na cuba ũiyũire maguta. Ngoro ya mũndũ ũyũ warugĩte ndengũ ĩgĩtũkũyana, ngoro ya mũndũ ũyũ yagũrĩte nyama ĩgĩtũkũyana, yona mũtumia ũcio. Ngoro ya mũndũ ũyũ wathanĩte akandĩka metagwo atĩa, outside catering, ĩgĩtũkũyana, na yarakarĩire Jesu atĩ nĩ aroimwo thutha nĩ andũ arĩa ehia. Ũhinga wake Jesu akĩwona thĩinĩ makĩrĩa na makĩnyua. Kiugo kĩu kĩngenagia mũno na gĩkanjĩkĩra hinya mũno, na no nyende ũndirikanie harĩa akĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũtumia ũcio oragire cuba wake wa maguta awĩitĩrĩrie mwathani witũ Jesu Kristo, ngoro ya mũndũ ũyũ ĩkĩinama, na nĩ mũrĩithi, nĩ mũthĩnjĩri Ngai, nĩ mũndũ mũnene. Nongena mũndũ ũrakuhĩrĩria Jesu na agetĩkĩra Jesu kũingĩra gwake arĩe na anyue, harĩ na ũrutani wa Ngai hau. Amen. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ngoro yake aririkana ndengũ iria arugĩte nĩ ikũrio nĩ mũmaraya, akĩigua thĩna. Aririkana na nĩguo agaragarítie mĩgate ya mũtu ũrĩa mũhinyu ya ngano ya cairi, nĩ ikũrio nĩ mũmaraya, agĩtũkũyana. Ũthamaki ũyũ nĩ wa mũndũ o wothe, mũndũ ũrethurĩra, ti waku wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. He mũthuri mũrata witũ na Reverend Rachel wĩ haha Gathanjĩ, wĩtagwo Sikia Uzito, ainĩte Jesu nĩ witũ ithuothe. He rwĩmbo ainĩte Jesu nĩ witũ ithuothe, tũmwenyũre gacunjĩ, ti wa andũ amwe. Te Jesu nĩ witũ, tũrĩ ithuothe tũmwenyũre gacunjĩ. Ndũkarege nake na ndũkamuoye wothe. Ainie nyĩmbo nĩega, Ngai amarathime. Ngoro ya mwene mũciĩ ĩgĩtũkũyana, ĩkiuga korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii, akĩambĩrĩria kwĩyarĩria na thĩinĩ, nĩ angĩamenya mĩtũrĩre ĩrĩa ĩtũrĩtwo nĩ mũtumia ũyũ. Hĩndĩ ĩyo no kũrĩa mararĩa ndengũ, Jesu akĩmũhũgũkĩra, Simeon, nĩ njũĩ mũndũ ũyũ nũ. Nĩ twĩrwo nĩ Mark 14, Ngai akũrathime. Nĩ ngũrigagwo nĩ ha, kũririkanaga wega biũ, na itekũririkana ndĩmwĩraga ndĩraririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩrwo nĩ Grace Njeri, nĩ twĩrwo nĩ pastor witũ wa kũrĩa Austria, bũrũri wa Austria, Pastor Grace Roman. Nĩ twĩrwo nĩ Mark 14, nĩ tũkũrora hanini. Tũraria ũhoro wa kũguũrĩrio 14 thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6. Mũtumia ũyũ tiwe waharĩrĩirie iruga, no agĩthiĩ ena theme o ĩmwe tu, ndathiĩ kũmathia mũhonokia, ndathiĩ gwetha Jesu Kristo wa Nazarethi. Niĩ ndirĩ na bata na ũtonga waku Simon, ndirĩ na bata na ndengũ ciaku, ndirĩ na bata na mĩgate yaku ya ngano ya cairi, ya mũtu ũrĩa mũhinyu. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ na bata na indo icio ciaku.
Ngũkũ icio ciaku cia kũhĩhio na cia gũtherũkio na cia gũcamũrwo ndirĩ na bata nacio. No ndĩ na bata na ũrĩa ũingĩrire na mũrango ũyũ gwaku, to nĩ njũĩ nĩ mũhonokia. Na nĩ njũĩ ona ndũmũharĩrĩirie maguta ma kwĩhaka nyarĩrĩ, ona ndũmũharĩrĩirie maguta ma kũmũitĩrĩria we. Ndũharĩrĩirie. Simeon ndũharĩrĩirie. We ũharĩrĩirie irio cia nda. No maguta ndũrĩ na revelation yamo. Maguta maya maingĩririo gwa Simeon nĩ mũtumia ũyũ, marĩ ma kũharĩrĩria Jesu Kristo. Ndakwĩrire nĩ itwaranaga ũguo, na Mark, Matthew nĩ itwaranaga ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tũgũthoma. Na Ngai amũrathime. Na Peter Kimani nĩ atwĩra nĩ Mark 14 kwambĩrĩria nginya 9. Benedita Ndegwa nĩ atwĩra nĩ Matthew 26 verse 6. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũtumia ũyũ akĩgĩa na ũũgĩ wa kũmenya niĩ nĩ ngũthiĩ kuona Mwathani, na ndigũthiĩ kuona Mwathani moko matheri. Nĩ ngũthiĩ kuona mũhonokia, na ndigũthiĩ kuona mũhonokia moko matheri. Ngũthiĩ na maguta. Maguta marĩ ma goro mũno onamo. Ona turecera ngwĩciria nĩ hau nĩ atamenyire Judas. Nĩ atamenyire ũhoro ũcio wa wega. Toko na hau no angĩarĩtie ũndũ hihi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndikiũĩ kana nĩ arĩtie, ndikwenda kwamba kuuga ũndũ, nĩ tũgũthoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Akĩingĩra na maguta. Maguta matarĩ manyinyi, maguta marĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩingĩra kũ? Thĩinĩ wa hema-inĩ harĩa hagĩrĩire. Akĩriganĩrwo nĩ ũmaraya wake. Akĩriganĩrwo nĩ waganu wake. Akĩmenya ndathiĩ gũcaria ũhonokio. Nake ũyũ mũhonoku, ũyũ Mwathani acerire gwake, arenda kũmũingata. Mũtikaingate andũ ũhonokio-inĩ nĩ tondũ wa irio cia nda. Nawe ndũkeire na ndũkae kwĩhũthia. Ingĩra kuona hinya no tungate Ngai ũrĩa gũgũteithia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũtungate Ngai ũtarĩ na guoya. Airĩtu arĩ ũgĩ nĩ magitĩrire anointing yao. Nĩ magitĩrire nguo ciao na magĩikara hema-inĩ. Na ndakwĩra mũhikania aingĩra matioririo. Airĩtu acio matirĩ maracoka. Matioririo. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake oima mũũgĩ, no nĩ arenda kũingata mũndũ ũrĩa mwaganu ndagakuhĩrĩrie Mwathani. Na kũu gwake ũgwĩtwo Simeon. Nena indo ciothe na nginya Mwathani gwake. No nĩ agĩa na nganja nake nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ wa muma thutha. Nĩ gũkinyĩra ari na ithe witũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ningĩ ingĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ, arĩ na ũhoro mwega ũtagathira ona tene wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ. Nao nĩ andũ arĩkũ aya maromĩrĩrio ariũ na ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tweke tũingĩre hanini thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Mariko 14, Mark 14. To nĩ wega Mathayo nĩ weriganĩtie na Mariko, acoka Luka, tweke tũingĩre hanini. Nĩ haha ĩgaitĩtwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na tũgũthoma tũteng'erete hanini. No rĩu tũtirĩteng'eraga, tũrĩgĩteng'erai tũrĩ Nairobi na tũrĩ gĩcagi-inĩ. Ĩĩ nĩ tũrĩthiaga kahora. Mathaa matigũtũteng'eria, tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai egũtũteithia. Tũtirĩroraga mathaa, tũrĩroraga rĩu wĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ gwatigarĩte mĩthenya ĩrĩ kũgĩe na gĩathĩ kĩa Bathaka. No na nĩ mahinda-inĩ ma kũrĩkĩrĩria ari na ithe witũ. Na nĩnjũĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Nĩ amenyaga
nĩ amenyaga akamenya gĩathĩ kĩa Bathaka kĩrarĩ o mũthenya mũna, na ithuĩ to tũtigĩthiaga rĩ, nĩ tũingatagwo nĩ kanitha rĩ. Bwana asifiwe sana. Na kĩa mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa magĩcaria ũrĩa mangĩmũnyitithia na wara makamũragithie. Wara nĩguo tũrĩte, na wara nĩguo ũtwethaga ariũ na ithe witũ. Na wara ũririkane nĩ ithaga rĩa Saitani, nĩ ithaga rĩa Saitani. Na nĩ hondu moiga ndũ ũcio ndangĩtũtica, tũkũmũtegera haha tũmũnyitũkie tũtige nĩ twamũrũnda thĩ. Nĩ wara wa Saitani, rĩkoragwo arĩ ithaga rĩa ngoma na rĩkĩragwo ciande-inĩ. Ndiũĩ kana nĩwonaga ũrĩa andũ mekĩra makuo manene haha moimĩrĩte, nĩ ithaga rĩa wara. Shoulder rĩkoragwo rĩrĩ ithaga rĩa wara. Na rĩrĩa tũgũthoma ũhoro wa matonyo, nĩ ndĩmũthomithia ũhoro wa ithaga rĩa wara. Rĩehumbĩtwo nĩ Herode ithaga rĩa wara, na nĩ rĩarutire rĩrĩ gown kana gĩthii, akĩrĩhumba Jesu Kristo akĩmunyũrũria. Nĩ ithaga rĩa wara no hinga. No harĩ mũthĩnjĩri Ngai akĩhumba gĩthii nĩ nguo ya kĩnyũrũri. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũthamaki nĩ wara, mũthamaki wa thĩ. No harĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ nguo ya kĩnyũrũri. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ gwatigarĩte mĩthenya ĩrĩ kũgĩa na gĩathĩ kĩa Bathaka na kĩa mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa magĩcaria ũrĩa mangĩmũnyitithia na wara makamũragithie. Ithe ndwakĩigua, tondũ moigire atĩrĩ ti hingo ya gĩathĩ, kĩrĩndĩ gĩtigathonje hihi. Ti hĩndĩ ya gĩathĩ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtikae gũthonja. Kĩrĩndĩ nĩ gĩthonjaga. Nĩkĩũragia mũndũ ũcio mwamũria kĩ. Ona inyuĩ nĩ muonire kĩrĩndĩ gĩgĩthonja thĩinĩ wa social media. Nĩ tũĩ Gĩthiri na Wangarĩ wake morio kĩ. Nĩ twĩrwo morio kĩ. Nĩ twĩrwo Mwaimba nĩkĩ. Nĩ ira ndaiguire Reverend akiuria ũhoro wa Waimba kĩ mũndũ ũyũ wa Ngai. Rũmba rũu rwanganirie mũno mũthenya ũrĩa rũnjĩkĩrĩire. Na ngiuga ũguũrio ũcio mũndũ ũcio arathimwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ nĩ gĩthonjaga. Tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩũĩ kũrĩa kũhoyagwo Ngai na manaroho. Tigo kĩrĩa gĩa kwenda gwĩtua gwĩtũgĩria rĩ, gũsapoti mbara ĩtarĩ ho rĩ, nĩgetha kĩganwo na kĩendwo rĩ. Na acio matiagaga. Nĩ tũrĩthoma ũhoro wao na kwanja tũkũmona thĩinĩ wa maandĩko-inĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makĩona kĩrĩndĩ nĩ gĩgũthonja, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno anyitwo ihinda rĩa gĩathĩ kĩa Bathaka. Kĩrĩndĩ nĩ gĩthonjaga, kĩrĩndĩ nĩ kĩnegenaga, gĩkoria mũndũ ũcio rĩ, ai tũtimũĩ na sarakasi. Mũndũ ũcio rĩ, tũĩ nĩ ahonanagia, tũĩ nĩ ekaga maũndũ manene. Ona kwĩ mũcemanio twathire gwake gũtiarugirwo. Athuri marĩire mĩgate na thamaki makĩigania, ona mainũkire mahũnie. Rũgano rũu nĩ rwaragio. Rũu nĩ rũgano rũrĩa rwaragio. Bwana asifiwe sana. Na reke ngwĩre ĩka andũ wega ona rĩrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Handa mbeũ njega. Ti nĩgetha andũ magakwarĩrĩria, nĩgetha ũkarĩrĩrio nĩ igũrũ. Andũ aya makĩrora makĩona kĩrĩndĩ nĩ gĩgũthonja, to marĩ andũ ogĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩndĩ gĩgĩthonja, kĩrĩndĩ gĩtigathonje hihi. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa arĩ Bethania gwa Simeon ũrĩa warĩ na mangũ, aikaire irio-inĩ gũgĩũka mũtumia ena cuba wĩ maguta mũthemba mwega me goro mũno, akĩũraga cuba akĩmũitĩrĩria maguta macio mũtwe. Niĩ reke ngwĩre oko he kiugo thoma gĩkangenia, ona nĩ thekaga ndĩ nyiki nĩ gĩkĩ. Na kwarĩ andũ amwe marakarire
makirana atiri maguta macio magĩitangwo ũũ nĩ ũndũ kĩ. Maguta macio rĩ nĩ mangĩendirio moime ciringi gũkĩra 300 iheo rĩa thĩni, magĩgĩtetia mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio ndarĩ na wĩra wa thĩni, ndarĩ na wĩra wa thĩni, o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo, magĩtetia mũtumia ũcio. Nowe Jesu akiuga atĩrĩ, mũtigei mũkũmũtanga nĩkĩ, nĩ wĩra mwega anduta, nĩ gũkorwo arĩa athĩni mwĩnao hingo ciothe, na ihinda o rĩothe mũngĩenda mwahota kũmeka o wega, no niĩ rĩ mũtirĩ naniĩ hingo ciothe. Ũndũ ũrĩa ekũhota nĩ anjĩkaguo, nĩ aitĩrĩirie mwĩrĩ wakwa maguta mbere ya gũthikwo gũgĩgakinya. Bwana asifiwe sana. Na ngũmwĩra atĩrĩ nama, kũndũ o guothe ũhoro ũrĩa mwega ũkahunjio o thĩ yothe, ũguo naguo mũtumia ũyũ ekĩte no ũkeranagwo nĩguo aririkanagwo. Nake Judasi Turesara nĩ aingĩrĩra haha, amen. Nake Judasi Mũisikariota ũrĩa warĩ wa arĩa 12 agĩthiĩra kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene nĩgetha akamũneane kũrĩ o. Nao maigua ũhoro ũcio magĩkena, makĩmwĩra atĩ nĩ makamũhe mbia, nake agĩcaria njĩra hũthũ ya kũmũneana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tareke tũrore rĩrĩ thĩinĩ wa fashion ya kĩndũ gĩgwĩtwo Matthew 26:6, ĩno tũheirwo nĩ Benedita Ndegwa. Hau nĩ hega, Ngai amũrathime. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũhoro wa mũtumia ũcio. Hena ũndũ ndĩrenda ũnyite. Matthew 26 mũraini wa 6. Matthew nĩyo Mathayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tareke tũrore harĩa 6 Benedita. Matthew 26:6. No tareke twambĩrĩrie o ĩmwe, githĩ tũtiaria tũtige kũrora mathaa. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa Jesu arĩkirie mohoro macio mothe, akĩra arutwo ake atĩrĩ, nĩ mũĩ atĩ mĩthenya ĩrĩ yathira gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ gĩgakinya, na mũrũ wa mũndũ nĩ agakunyanĩrwo akambwo mũtĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri Ngai arĩa anene ona athuri a kĩrĩndĩ makĩũngana kũu nja kwa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wetagwo Kaiafa. Magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie Jesu na wara makamũragithie. Ndĩraigua athĩnjĩri Ngai ũhoro wa wara. Nao makiuga atĩrĩ, ti hĩndĩ ya gĩathĩ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtigathonje. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Jesu arĩ Bethania gwa Simeon ũrĩa warĩ na mangũ, mũtumia warĩ na cuba wa maguta megoro mũno, agĩũka kũrĩ we akĩmũitĩrĩria mũtwe o aikarĩte irio-inĩ. Irio-inĩ nĩ kuuga metha-inĩ. No rĩrĩa arutwo monire ũguo, makĩrakara makĩũrania atĩrĩ, ũitangi ũyũ nĩ wakĩ? Nĩ ũndũ maguta macio nĩ mangĩahota kwendio mbia nyingĩ iheo athĩni. Nowe Jesu amenya ũguo, akĩmoria atĩrĩ, mũgũtanga mũtumia ũyũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩ anjĩka ũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo arĩa athĩni mũrĩ nao hingo ciothe, no niĩ rĩ mũtirĩ na niĩ hingo ciothe. Nĩ ũndũ rĩrĩa aitĩrĩirie maguta macio mwĩrĩ wakwa, ekire ũũ nĩgetha athagathage ũrĩa ngathikwo. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, kũrĩa guothe ũhoro ũyũ mwega ũkahunjio thĩ yothe, ũguo noguo mũtumia ũyũ ekĩte nĩ ũkeranwo nĩguo aririkanagwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria nĩ mwanyita. Nĩngwenda Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũtaũkwo nĩ ũhoro wa maguta maya na ũhoro wa mũtumia ũyũ. Ateng'era ndagĩka ya mũico
na Jesu atigitie hanini muno anyitwo na atengera ndagika ya mwisho na maguta make na nginya arutwo manegena na moria uitangio ni wake. Bwana asifiwe sana. Moria uitangio ni wake, wanangio ni wake. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai na Ngai amurathime na mwike wega hari ndo ngutwiria hanini. Uguo gatagati-ini ka maundu macio mothe ndirakwira na nigetha uthagathage uhoro wa kuingira hema-ini, tondu hema-ini ni kugitirwo. Hema-ini ino menyereri. Hema-ini wona waingira thiini wayo ni ukwirorera, ni ukwionera, ni ukwiiguira na ni ugwikora uhonoketio. Bwana asifiwe sana. Ni ugwikora uhonoketio, ni ugwikora wohoretwo. Uguo ni ihinda ria gutengera ona ri ndagika ya mwisho utue matua mega na marumu ma kumbura na kuga Jesu ni mwathani, tondu ihinda riria tuhetwo ni ria kuhonoka na kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Ni njui wondu ungihonoka tondu wina kahiu nyitite ga guthinja mburi ruciu wahake nyumba yanyu thakame na uite ta thako ria mihaka-ini tondu muraturire mugunda. Ni njui uroiga ndungihonoka, hena ndegwa irarehwo kwanyu ya kurihaga thirĩ kariho gacucu wanyu. Riu ndegwa iyo ni iroka, ni uramereria mata. Ni njui ndungihonoka. Bwana asifiwe sana. Ndukae kwirwo urute icunjĩ cia 10 na sadaka, na kiu ni kindu kimwe kigiragia andu aingi mahonoke. Na ngurubu-ini ciao kuruta mbeca gutikoragwo ari thina, no kanitha-ini moe ni tuhu. Utiri na thina, ni thina waku, ucio ni thina waku. Ndurathaithwo ni mundu urute, thii na utonga waku na kuu. Urathaithwo uhonoke, uingire thiini wa hema, uingire thiini no kinderie. Ni mukwionera na maitho na nindi mwirite Ngai ni ekwerekera matura maria mairige kuri uhoi wa mihianano ri. Ngai ni ekwerekera kuri a Misiri, nindi mwirite uguo. Ngai ni ekwerekera kuri Afilisti. Ngai ni ekuinainia, ni ekugutha migamba ya thi yenyenye ni tondu wa waganu uria uri kuo. Itanjiragia atiriri, generation ino murenda imenyithio kwi Ngai na ki gutangiuka mahura ri andu amatangikiigua ona moka mategukiigua makinyararite uge wa Ngai na makanyarara Ngai tondu ni mathomete science makamenya makombe macio magoka rucio ugo matikoima nyumba makamenya aici wega gwa Thursday makagura irio makaiga. Bwana asifiwe sana. Makamenya ruhuho ru na rukaheo rwitwa huho ici ikoragwo nginya ihetwo maritwa tondu wa ugi uri uri kuo. O mundu akigeria gukarania na Ngai rogo karungi ona we uruhete ritwa ona we uiguite ritwa rumuharaganie ndiyo ningi mukoiga ate uthamaki uria muratengerania naguo ndunyitikaga. Uthamaki uria muratengerania naguo
nduhotagwo ni mbara na ndunogaga. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda ria guteng'era tuingire hema-ini to tukuhonokerio hema-ini. Hema ni honokio. Ari na riithe gitu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Hallelujah. Ihinda rĩa Mwathani nĩ rĩkuhĩrĩirie. Ona kũrĩ o ahonoki matarenda kũigua ihinda rĩu nĩ rĩkuhĩrĩirie. Nĩ a Simeoni. Nĩ kũrĩ matarenda kũigua maguta nĩ megũitĩka. Tondũ matirataũkwo nĩ harĩa tũrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Angĩkorwo maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ũkũndirikania nĩ Jeremia cigana, atĩ thũngũrũrũ na ndirahũgĩ na cũcũ wa njoka na mũrũaru, thũngũrũrũ, ndirahũgĩ, cũcũ wa njoka na mũrũaru, icio nĩ nyoni, nĩ imenyaga mahinda ma gũthama. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. We nĩ ũrũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Nĩ ũrarũmbũio kamenya harĩa tũkinyĩte. Githĩ ti wega gũgĩthomithia andũ? Bwana asifiwe sana. Na waigua ngĩkwĩra mĩhianano nĩ ĩkũinainio, nĩ ĩkũinainio. Waigua ngĩkwĩra mũmena Kristo nĩ ĩkũinainio, nĩ ĩkũinainio. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndiroiga ndĩ mwagĩrĩru, no gũtuo nduĩtwo coro na ngũhuha ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngũhuha ũrĩa wagĩrĩire. Ariũ na ithe witũ. Ũguo tukĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio, ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ arĩ na ũhoro mwega ũtagathira ona tene wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ. Aũmĩrĩrie ndũrĩrĩ ciothe na mĩhĩrĩga yothe ya andũ a mĩario yothe na iruka ciothe. Akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, wĩtigĩrei Ngai na mũmũgoce, amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ ikinyu. Mũthathaiei arĩ we wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona ithima cia maaĩ. Mũthathaiei arĩ we. Tigai gũthaitha mĩhianano ĩyo mũrathaitha. Tigai kũhoya ndama icio mũrahoya. Ndama itaragwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Ciũma icio ti Ngai, icio tingĩkũhe muoyo. Icio nĩ ciaku na karoti yaku. Tondũ ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra ciira nĩ ikinyu. Mũthathaiei arĩ we wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona ithima cia maaĩ. Bwana asifiwe sana. Iria rĩrĩa inene rĩombirwo nĩ Ngai, rĩrĩa ũngĩrorera haha wage kuona mũico kana kĩambĩrĩria, na ithima ici wonaga na ritho rĩmwe ũkona nĩ gathira gathirĩirio hau, no Ngai wombire. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ngai ũyũ nĩwe wombire thĩ ĩno, na nginya onacio maregaga makoiga gũtirĩ Ngai nĩ irimũ, nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo na mũndũ akiuga gũtirĩ Ngai, one na thuti na tai ũkamenya gĩkĩ nĩ kĩrimũ, nĩ kĩrimũ gĩkĩĩgu, kĩmũndũ gĩkĩĩgu. Bwana asifiwe. Nĩ maandĩko moigaga. Kana kĩrimũ nĩ kuuga atĩa? Kĩrimũ nĩ kuuga kĩmũndũ gĩkĩĩgu, kĩmũndũ gĩtarĩ na wĩcirio, kĩmũndũ kĩbũng'a, kĩretĩkia gũtirĩ Ngai. Tondũ irimũ no cio ciugaga gũtirĩ Ngai, nĩguo maandĩko moigaga.
Uguo kĩrimũ no tũgĩte ũrĩa guothe tũngĩenda, kĩmũndũ gĩkĩgu, kĩmũndũ gĩtahana, we rĩu nĩ ũkũmenya ũrĩa ũngĩgĩta kĩmũndũ kĩu. Amen. Bwana asifiwe sana. Haya, tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 kamũra-inĩ ka 8. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ, hau nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, wa kerĩ, akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Babuloni hahetaragwo arĩ itũũra rĩmwe rĩa marĩa matũgĩru. Rĩkũng'aũranio hamwe na ngai ciarĩo, rĩkũng'aũranio hamwe na makari marĩo, rĩkũng'aũranio hamwe na betha cia, ona kũrĩa mahithĩte sefu-inĩ ndũngĩkinya, no Ngai mwene ũhoti nĩ egũkinya, tondũ nĩ igũu, nĩ ihinda rĩa kũgũithio. Na thĩ ĩno yothe nĩ kũinamĩrĩra yuge ũyũ nĩwe Ngai. Thĩ ĩno yothe nĩ kũinamĩrĩra yuge ti-itherũ gũkũ nĩ guoko kwa Ngai, tondũ Babuloni ĩkũgũithio na kĩndũ kĩhũthũ mũno. Na harĩa Ngai atharia mũtikũhota gwaka kĩrĩndĩ gĩkĩ mũnjigue na mũnyite. Harĩa Ngai ekũgerera na gĩthingithia mũtihota gwaka. Kũrĩa Ngai witũ egũkorwo nĩ guoko gwake kwa momora na kĩguũ, mũraika wa kĩguũ erwo akinyũkie maĩ hanini. Merekerio gwaku nyũmba, merekerio nyũmba ciaku, wabici ciaku, merekerio matũũra marĩa mũtũgĩrĩtie, gũtiakĩka. Ũigue na ũnyite. Ngai ndereka gwakĩke. Bwana asifiwe sana. Babuloni ĩkiugĩrĩrio ĩkĩrwo nĩ rĩgũu, nĩ igũu Babuloni. Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Mũmena Kristo nĩ ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno kũgarũra andũ manyũrũrie Jesu Kristo, manyũrũrie thamaki wa Ngai. Ũguo harĩa maikaraga magĩcira na makĩgaya mbeca ici gũthiĩ Afrika mwena wa mũhuro, ici gũthiĩ Afrika ya rũgongo, ici gũthiĩ kũnengerwo mũthamaki fulani wa bũrũri ũcio ndarĩ thĩna, ona mbeca nĩ ũguo, nĩ moĩ. Bwana asifiwe sana. Hau gaturwa-inĩ kau no gekũng'aũranio mũthenya barigici. Na tareke ngwĩre, Ngai ndaroka ũtukũ kũng'aũrania mĩhianano ataragĩgwĩtigĩra. Ngai ndaroka ũtukũ kũrekereria mĩaki. Ngai ndaroka ũtukũ kũrekereria kĩguũ. Atĩ rĩrĩa mũkomete atĩ mũtikamuone, ndaragwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo rerwo ũingĩre thĩinĩ wa hema, na hema ĩno waingĩra thĩinĩ wayo ũgĩe na gũkirĩrĩria, na ũgĩe na gweterera, na ũgĩe na gĩkindĩrio kĩega. Waingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno, waingĩra thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũyũ, ũgĩe na gĩkindĩrio kĩega, tiga kwagaga. Thaa ici athamaki rĩu maracindana gũtaha mabũrũri, kũmenyekage nũ mũtongu mũno, nĩ mũthamaki ũrĩkũ wĩ igweta mũno, nĩ mũthamaki ũrĩkũ wĩ ciringi ndungu mũno gũkĩra arĩa angĩ. Nĩ thĩna waku, ikũharaganio wĩroreire. Citiĩkinyĩrĩra, itiĩkinyĩrĩra, no thikĩrĩria wega na ũnyite. Ciana ciaku nĩ ikũrĩa igĩthiaga kĩoro, nĩ ikwĩhumba, na indo ici itiĩkinyĩrĩra rũciaro rwaku na rwa mbere na rwa kerĩ, tondũ Ngai nĩ mũrakaru.
Bwana asifiwe sana. Andu othe nimekuga Babuloni nĩ rĩgũu. Itũra rĩrĩa itũgĩru nĩ tũkwanĩrĩra na tuge nĩ rĩagwa nĩ rĩathira woi. Na tũinie mũtwe. Tamaka rĩaninwo nĩ kĩguũ kĩa maaĩ nĩgetha mũmenye kwĩ Ngai. Tamaka rĩaninwo nĩ mwaki nĩgetha mũmenye kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mũmenye kwĩ Ngai. Na rĩkorwo ariũ na arĩ ithe witũ mwagarũrũka. Mutigane na itĩ cianyu cionene na mutigane na ũtonga wanyu mwe moko na igũrũ muge nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera Mwathani. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũcitige harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Tũcitige harĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũngĩtaũkwo thaa ici. No hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩrora ũkore ndũrĩ kũgũrũ rĩ. Ũtegirwo nĩ baithikiri wainĩka kũgũrũ na gwatuĩka atĩ kũrengwo rĩ. Nĩguo kona nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ arotũmenyerera mũno na Ngai witũ arotũhota na Ngai ũrarĩ kĩndũ atarĩ. Wathiĩ mũgĩra gwa Saitani kĩ no tongo ũrĩa mũthaka na mũnene wĩ guoko-inĩ kwa mwene thĩ. Mwene ũhoti. Na tũkĩhandwo mentality njũru atĩ mũndũ angĩtonga itũra rĩanyu nĩ mũhoi wa ngoma. Nĩ thĩna waku wĩikara hau na ngoma ciaku we nĩwe ũĩ kũrĩa wamuonete agĩthiĩ kũhoya kwa ngoma. Andũ aitũ maũndũ mangĩ mũtigatindanĩrĩre namo. Na ndũgetigĩre gwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa andũ. Tiga gwĩtigĩra Ngai ya andũ. Wĩtigĩre Ngai ũrĩa we. Wĩtigĩre Ngai ũrĩa tacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tĩrĩ ndũngĩinũka na gakari kwanyu ndũkerwo nĩ ũhoyaga ngoma. Niĩ Ngai angĩndathima na nyingĩ na ingĩ ndacithie ciumanĩte raini. Kuma haha nginya kũu ũcio nĩgethire oithira ũrahĩtũka. Bwana asifiwe sana. Wenda kũgocera ngoma hau mũgocere no ti harĩ indo-inĩ ciakwa. No wenda kwambararia Ngai ũyũ ũrutana Ngai ũrutaga athĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti. Ũmwambararĩrie ho. Tondũ nĩ ũkuga ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũkuga nĩ ũhoi wa mĩhianano nĩ hake. Ndagagũtange. Tondũ na Jesũ erirwo arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli. Na Beelzebuli umenye kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ mũnene wa ndaimono. Jesũ akĩmoria ndirakĩrega niĩ ngĩingataga ndaimono na hinya wa Beelzebuli. Nao ariũ anyu rĩ kaĩ megacingataga na hinya wao. Ariũ anyu rĩ macingataga na hinya wao. Tondũ no marakĩingata ndaimono no maroiga cindwe. Toka Shetani toka na uende. Bwana asifiwe sana. Ndukae gwĩtigĩra nĩ kamũgũnda karĩa ũrarathimirwo nako. Atĩ andũ mekuga atĩa Ngai ĩyo ya andũ mĩige thĩ. Tondũ Ngai ya andũ nayo nĩ hatĩrĩirie andũ. Ngai ĩtagwo andũ. Andũ mekuga atĩa ndigwĩka ũndũ mũnaĩ. Tondũ andũ mekuga atĩa. Mũndũ ũramenya kũrĩa oimĩte na kũrĩa arorete na mũndũ ũramenya ũrĩa ũmwĩtĩte ndũkanetigĩre Ngai ya andũ. Niĩ ndiĩtigagĩra andũ na ndiendaga kwendwo. Kwanja niĩ ndingĩthondeka ndũgũ nawe atĩ anga ndũkarie. Na ndingĩkũinamĩrĩra. Ndingĩtĩkĩra. Na ndingĩgũthaitha. Ngai witũ arotũteithie. Atĩ nĩgetha ndũkore kanitha. Niĩ ndahingũragĩra andũ arĩa nyotu na andũ arĩa hũtu. Nawe tondũ ũkĩrĩ mũhũnu wĩ mũtũrĩku rĩ ondokea wengine wende. Na ndingĩũka gũgwetha ndũgeci atĩ nĩ ũkanyona gwaku. Ngũka kũria kaĩ ũthiĩte kwĩ mwarĩ wa ithe witũ tondũ nĩ ũrĩte mũno. Haiya nĩ kũrĩ arĩa mahetwo wĩra ũcio. Niĩ wakwa ti ũcio. Na ndũgamaga raini yakwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũguo maitho manyu Ngai aromahingũra.
Ngai aromuhe maitho ma kiroho na aromuhe matu ma kiroho mutaukwo na munyite mutaukwo na muigue mumenye ni mukwionera matura maria matugiru makeng'auranio muthenya barigici ni ndire na unabii wa gavana waku wa gavana waku ndire sympathy ndirenda ndina unabii wa thĩ ng'ima thithikiririe na igue na nyite ni kuri na muthiro Ngai arekereirie no mundu uria wi hama-ini ndui muhutia mundu uria wi hema-ini thiini ndui muhutia hema ya uhonokio yo thingu no theru no horo uria wama na kiugo kia Ngai witu kiria gitacenjagia kana kikagaruruka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu atuiguirire tha agicoka agiuka muraika ungi wa keri akiuga atiri ni iguu Babuloni ri itura riri inene ri ni iguu na itura riri inene Babuloni niria thijiri Ngai maturaga miaka 70 mari atahe no kiugo kia Ngai kiugaga Ngai akiugo na mwataho ni ngumurathimira iretu akou na thuri akou na anake akou mahike na mahikanie na irio cia migunda yakou ni ngumimenyerera miaka 70 no itura tondu kihumo kiario ni rihande mihianano no rikung'aurania na haria miaka 70 yathirire niho Danieli aingirire thito akigucia gikunjo akiona haiya ni kweritwo hindi ya Jeremia ni kwaritio ni munabii Jeremia na mahingicanite na muthuri ugwitwo muthinjiri Ngai uyu aya urona na ku turathoma na ku thiini wa Mariko mahingicanite na muthinjiri Ngai wetagwo Pasuri akigwa unabii wa Jeremia wi kugacira muno akigwa unabii wa Jeremia ni urafuruti wega akimenya we nduguka gucenjia kanitha gaitu we nduguka gucenjia kanitha gaitu Jeremia ni ugwitikia ni Honorable His Grace His Highness Archbishop wa guku Pasuri akimenya na kimwiko ria wothe onaga ni kwagirire mahinda macio no uririkane nake Paulo akira Timotheo ni nie muohe kiugo kia Ngai ria njitikitie ti kiohe kiugo kia Ngai gitiohekaga unabii wa Jeremia nduohirwo ni Pasuri ni Jeremia wohirwo ni Jeremia wohirithirio ndungu-ini niwe waikagio marima-ini ma mai mutondo-ini akarara heheirwo na ndakue huyu ni mundu wa Ngai uyu andu a Ngai matithiraga uria mwiciragia koja muhiriga wa Lawi turo tengeranagia nao ni thina waku na matirogekaga oko nduri wamenya matirogekaga ati uigue Mulawi urarogirwo ku to matietigirite ithitu matietigirite uhoi wa mihianano. Bwana asifiwe sana. Na ni makura na makamenya uyu ni muhoi wa mihianano wa itura riri ya Mujeme uyu niwe woragire muthuri uyu niwe urite ciana ciake makao makimenya Pasuri na ikia Jeremia ona thinikania Jeremia ona haragania Jeremia muthenya uyu ngino wakorire Jeremia emwe na akimuheritwa akimwira we wiki mundu gia uhana gicike yakuru wiki mundu gia kuguoyohia we wiki mundu kimundu kirimu akimwita magori misabibu kiritwa kiu nona kiritwa kiu tikiega ali na reithe witu magori misabibu Pasuri Honorable Pasuri magori misabibu kimundu gia kuragana ni kimundu kirahitũka ũguo andũ makamaka andũ makeheria mathano na mabanga akirwo rĩu nĩ Jeremia we ndũrĩtagwo Pasuri ũrĩtagwo magori misabibu kimundu kiho kina maitho matune ta kinyuĩte nduku
mwathani arogocwo kanitha wa Ngai kimundu kiho kironeka ta kimundu we kimundu kiu ni wakiona ikiri onogirora kiritwa kiu Magori Misabibu ni kiritwa gya kuguoyohia ahairwo ni mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akirwo riu uyo ritagwo Magori Misabibu tondu wiki mundu kiraihu kiiruci kina magego mairu kina matu manene kimundu na nigicongi kirugamite kigongona-ini. Ugigeria ku describe uria Magori Misabibu uria pasuri hanaga ni kumakonge maka kia hanaga uguo ra imagine ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Riu haha Babyloni ni athire na kihandu andu magitahwo Ngai akihe muthamaki umwe hinya wa kuhota gutaha mabururi maingi na thinjiri Ngai magitahwo na ithanduku ria Ngai rigitahwo. Jeremia nionete uhoro ucio na ni moigaga uyu ndaturathagira maundu mega uyu Jeremia kwenda uragwo mamutaimaga nginya kanitha-ini tondu mageretie kurenga kanitha ukarema mageretie ku register kanitha ukarema. Amen kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondu kiria kiari thiini wa Jeremia gitiari thiini wa kanitha kiari thiini wa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na agacoka hakoimira kamundu kangi o hau ibuku-ini riri itheru ria Ngai. Jeremia rari uhoro wa Babylon miaka 70 ugakoiga tigai kuhenio ahujia ni amaheni ugai ameni nie ni njui thutha wa miaka iri ni mukuohorwo Ngai aranjira yukani tadirikania kamundu kau getagwo atia Jeremia akimuthikiriria akimenya ututingangana. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni ni muhenagio kou ni kwa divina kou ni kwa logi murathio gwa githiro wa Nding'ori Theophilus kamutano na nirahingirwo kuhinga kanitha ni athia riu ucio ni undu riu hari ni ucio ni undu wa kunyina-ini utagikigiria hunjie Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamuthuri arwaga na ciana muthuri mugire ndame ya mai mothe ndarwa na ciana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Kamundu kau nako gakianirira na gakagea na followers. Gutiri kanitha tari murumiriri ario na rithe witu ona wa Magori Misabibu ario na Asirika ona wa kamundu gaka karata gaitu wario na Asirika na marakararia Jeremia mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akira andu umurerwo tigu ni miaka ino iri ai miaka 70 uyu wina miaka iri ndagagikorwo riu akiri na miaka 72 kwi maundu matangihotekeka riu arari uhoro wa matura mairige ati ni meguthererio ni mai riu ki riu ai ndege iria ciekuo riu irugamaga iguru na ugakoma kuo. Ai ngioi ni chui mwina hinya andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Andu ni mahoithitio mihianano. Andu marite makanywa magaturika no maraya marahura.
waganu wa Babyloni wa kigongona kia ũhoi wa mĩhianano ũyũ Ngai wĩra-inĩ. Ingira thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 9. Ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mĩhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko, we nake rĩ nĩakanyua ndibei ya marakara ma Ngai ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene ĩtarĩ ndukanie na maĩ. Ndibei ĩtarĩ ndukanie na maĩ. Haha nĩ Ngai nĩegũtũteithia nĩtũgwĩciria ũhoro ũcio. Amen. Nĩ thengio Ngai na nĩ thengio Roho Mũtheru wa Ngai. Na nyarirwo na mwaki ona ũbiriti harĩ araika arĩa atheru ona gatũrũme. Tareke tũcoke thutha hanini thĩinĩ wa laini ya 9 tũthome kahora na karaini ga 10 tũthome kahora o tũgĩkenagĩra harĩ na Ithe witũ. Ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko. Akorwo maandĩko maroiga ruoro nĩ thithi nĩ thithi, akorwo maandĩko maroiga ruoro nĩ guoko nĩ guoko, niĩ ndingĩcenjia kana ndutandute. Kũinamĩrĩra mĩhianano ĩinamĩrĩirwo kanitha-inĩ. Kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ gũthũkia ciathĩ cia watho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ gũthũkia ũira wa mũtharaba. Bwana asifiwe sana. Atĩ we nake rĩ nĩakanyua ndibei ya marakara ma Ngai ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene ĩtarĩ ndukanie na maĩ. Amen. Ugai ameni nene. Bwana asifiwe sana. Na nyarirwo na mwaki ona ũbiriti harĩ araika arĩa atheru ona gatũrũme. No rĩrĩ tareke tũigue ũhoro wa ndogo thĩinĩ wa verse 11. Nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩayo nĩyambataga hingo ciothe tene na tene, na mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ acio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo ona ũrĩa wothe wĩtĩkĩrĩte gwĩkĩrwo ruoro rwa rĩĩtwa rĩayo. Amen. Ketũrĩki 12 hau ũthikĩrĩrie mũno. Tathikĩrĩria verse ya 12 mũno. Hau niho harĩonekaga ũkirĩrĩria. Ugai amen. Hau niho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre, nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Haleluya. Haha hena ũhoro. Haha gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanitũcire itwenyure ngoro, tondũ yakĩra njĩra nĩ kwemba, nĩamuya nembera aingĩ marigwo, aingĩ moragia ũhoro ũgumaga naku, tondũ matirĩ mawenjera wega. Orote manĩtio jeno inyuĩ mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndagĩkaga, toruo rwana ngĩte kĩmera rũthiaga ũguo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Tathikĩrĩria laini ya 12 ngũcokerere, tondũ hau rĩ nĩ hahũthũ nawe.
no hahara-ini ya kanana ya kenda ya 10 ya 11 nĩ tũgũthoma tũgĩcokagira na nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa reference thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na ibuku rĩa Thaburi oko ndirahĩtia mũno nĩguo Bwana asifiwe sana ciothe ciĩ mũtwe na kĩrĩa kĩ mũtwe ngwĩraga kĩ mũtwe kĩrĩa gĩtarĩ horĩ ngwĩraga ũgatigana nakĩo mwathani arogocwo tũgetha nawe tareke tũcokera raini ĩno ya 12 na tũthome hamwe na thauti nene ona okorwo nĩ njũĩ ndigũkĩigua gĩthoma no ta etĩkia nĩ twanyitanĩra hamwe hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ugai ameni nĩ warĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesu hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre nĩ warĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesu haleluya Bwana asifiwe sana nĩ ũkuonekana haha hema-inĩ ĩno no nginya ũtonye hema-inĩ ĩno wĩna ũkirĩrĩria nyambĩrĩirie gũkwĩra ũguo na ndakwĩrwo wĩtare gatagatĩ-inĩ ka airĩtu arĩa ũngĩ tondũ na mũhikanio kandatindire ithuĩ tũheagwo rũgano ndatindire akĩmoria airĩtu acio kĩigu mathire kũ nũ ũramona tugetagwo Nyakaro nĩ wonire Nyakaro ũrĩa mũkĩgu ũrĩa ũtagũraga matawa kĩrĩa maguta matawa ina githiri kuonete kamene gũkũ utoima na matawa na maguta matiethagĩrĩrwo haleluya uthamaki ndũragwetherera mũrango wa hingo nĩ wa hingo Bwana asifiwe sana nĩwonire mũirĩtu ũrĩa mũraihu ũrĩa winithagia kĩgoco wĩ ngingo ndaihu ũrĩa ũinaga gaita mata gũkũ nĩ muonire kĩathire kũgũra maguta matiorĩrĩirio okoreciria nĩ ũkũrĩrĩrio thamaki-inĩ rĩ no waikara ũkirĩrĩria-inĩ na ũthingu-inĩ wakirĩrĩria maruo na mathĩna ũtorania nĩ waku Ngai witũ aromũrathima Ngai witũ aromũhe hinya kanitha wa Ngai nĩ amwendete kanitha wa Jesu Kristo Ngai nĩ amũtoranĩirie Jesu nĩ mũthamaki na kũgarũra kiugo gĩkĩ nĩ ndĩratinda ngĩrwo nĩ andũ atĩ to nginya guoko gwĩkĩrwo niĩ ndiretĩkania na inyuĩ ndigũthoma thiori cianyu thiĩ nacio na kũu thiĩ mũthomithie andũ anyu ũguo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko na harĩ mũndũ ũbocirwo gũtũmĩra maandĩko maya we nake rĩ nĩ akanyua ndibei ya marakara ma Ngai iria ithondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene itarĩ ndukanie na maĩ na nyarirwo na mwaki ona ũbiriti harĩ araika arĩa atheru ona gatũrũme ugai ameni nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩao nĩ yambataga hingo ciothe tene na tene na mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ ũcio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo matihurũkaga matũraga ikeno-inĩ macenjanagia ndege ta kĩrĩa magĩthiĩ mabũrũri ikeno gũkũ ikeno macenjanagia ndege ta bethiti amen matihurũkaga makĩinamĩra mĩhianano ĩno nikĩo wonaga me Kenya mararora andũ maitho 7,000 na kwanja no menya mwaheagwo namba 7 nĩkĩ etha muone nĩ Ngai tondũ andũ moe namba 7 nĩ ya Ngai iturakĩo 7,000 waigua 7 ũkona andũ aya mena Ngai mũnene natirĩra nĩ ũhoi wa mĩhianano
ni kigongona kirito muno kihanditwo thiini wa bururi wa Kenya. Ngai uro tuiguirira tha na ithuĩ tũtirĩ a kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ũguo nyite ũrĩa ndoiga. Tũrĩ a kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire ndacia o tarĩ Ngai. Mekĩrĩire ndacia o tarĩ Ngai, matiendete Jesũ, mendetie bũrũri makanina. Woi, o mũkĩonagĩra, o kũrĩ na bacuri. Na kĩaretwo kĩrĩtwa bane. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Guku tuhuthagira kala ya brown. Brown kabahasha brown kala. Brown. Ngai ya mũrathime. Tuonane rũcinĩ. Eni. Thaa 11. God bless you.